Riri tiria kana demu indi ni cikaro-ini cia aikari a itura ria Kihoto Naivasha mai marahite guku kumana na mbura nene iria igumiire matura maingi ma bururi. Aikari a itura riri makirorera indo ciao hamwe nacio mimera migunda-ini yarahirwo ni mai maya, nao munini na munene mari mihango-ini ya guthama, na gitumi kinene kia muiyuro uyu ni mai kuingiha iria-ini ria Naivasha nginyagia magoka guku Kihoto. Mai ma maroima iria-ini maroka mena giko kiingi muno mai ngiuma wira maranginya maru-ini gambuti ona thaa ici citiratuteithia nituroria kana no tuhote kukiona ndaihu. Muthenya wa Kiumia thirikari ya kaunti ya Naikuru ni yarutire mukana kuri aikari a matura maria marigiceirie iria ria Naivasha mathame kuona iria riu mai ni maingihite na gikiro kinene. Maundu maya ma mbura megukorwo magithii na mbere tukirwo ni aria meteorological department makiri ma wiki 3 ciguka. No ona magithamaga ugwati uria umakuriire maitho ni wa mirimu iria yumanaga na mai ma giko na timigeni itura-ini riri kuona ta kimera giki kia mbura mwaka-ini wa 2018 andu 5 ni marwarire murimu wa kuharwo kumana na mai maya guku Kihoto. Na riu ni turona ithui ni mai ma mahota kurehe mirimu iyo itagwo kipindupindu twambiriria gukua. Nie nikio ndamua ona yange meguku ndokyo maramua guthama kundu guku. Wananchi watukufu na wasihi wale ambao wako karibu na maji waweze kuondoka mapema. Matura ma Nyanza na ithwiro ria bururi nimo meheirwo muno ni muiyuro uyu, mucere wa mamirioni ma mbeca uria uragethetwo thikimu-ini ya Bunyala ugithukangio na gukuo ni mai, naguo mugunda wa eka 5,000 kuria mucere urahanditwo riu ndungiukurana na iria. Hata umeona harvester ambao mashini tulikomboa kutoka Mwea ije ifanye kazi ya kuvuna mpunga haikuweza kufanya kazi hiyo kwa sababu ya hii mafuriko. Matura ma kaunti ya Busia ta Budalangi ona kuo andu marahuthira tutaru guthie riri mai makunikite matura maingi, family itiganite igietha uikaro kambi-ini imwe ya kwigita ugwati uyu. Nilihama kuanzia siku ya Alhamisi, mafuriko yaliniingilia usiku wa manane. Tunataka tuweze kufikisha msaada kwa wale wote wameathirika. Wanahitaji vyakula, wanahitaji maji safi, wanahitaji mahema, wanahitaji mosquito nets. Kuringana na thirikari, andu 100,000 nio magithitio uikaro ni muiyuro uyu thiini wa kaunti 20 guothe bururi-ini, riri andu 164 makuite. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina.